Mwathani agocwo twakinya kahinda ga kwanjĩrĩria service itũ ya Gĩkũyũ na nĩ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Rwĩmbo rũrĩa tũkwanjĩrĩria naguo nĩ ti itherũ twĩ mũrata studio. Tutongoria muthenya wa umothe shirauma kuma gucokerithia maathani 8 10 kinya 11 nacio ikauga ũ: nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro ma ciira ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na ũkorwo marĩa wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira ona irĩro cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku Mwathani, tũkĩenda ũharĩrie ngoro citũ Mwathani, tũigue kiugo gĩaku Mwathani na gĩtuĩke gĩa gwaka mĩoyo itũ na kũrathima ngoro citũ Baba. Tũhoera mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani na bamĩrĩ yothe ĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, atĩ Mwathani nĩ ũgũtũrathima na maũndũ marĩa me mbere itũ Jehova, na ciugo iria tũkũheo Ngai nĩ igũtuĩka cia gũtũrathima, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Haya, praise and worship. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuhure ruhi tugoce Ngai. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana,
ndungata ciaku nimanyitagĩra na ũtari mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wetongoreirie matihotagwo kumona ũgacira gũcokerera ndũĩtwo Rodani na maringa ndũciakĩra Joshua wĩira ũrĩa mbere gatagatĩ nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũgĩhande mũgacĩra nĩ kĩririkano rĩrĩa mwakorirwo ngombo-inĩ
Ngai Monenema Nagotire Ngai Ogetawe Wewe Ngai Monenema Nagotire Ngai Ogetawe Monenema Nagotire Ngai Ogeta Hotoga Wegai Wegai Nagotire Ngai Ogeta Nagotire Ngai Ogetawe Wenama Wega Monenema Nagotire Ngai Ogetawe Hoti Hone Oto Hoti Vetia Nagotire Ngai Ogetawe Wewanema Wewe Ngai Monena Nagotire Ngai Ogetawe Mutwago Shokeria Gabato Nagotire Ngai Ogetawe Toa bararia toga gotire Ngai Ogiore hina sawa Wene we ora na modenya wa Ngai Wene we ke hoti wa mahudu Ngai Neto akwa bararia Ngai Neto akwa bararia Ngai Neto gotire Ngai Ogiotarie tawe Ngai Wene we ora bararombo Wene we torate Ngai Wene we toragosa Ngai Oro abarara Ngai Ke hoti wa mole Ngai Nema gotire Ngai Ogiotarie tawe Toa goteate Toa gotire Ogiotawe Wene we ora na Jehova Wene we Ngai Muthenya wa omone Oh God You are our Father, oh God. You are the Lord in this place, Jehovah God. Otirega yogi otaria tawe God. Turagoshokeria God na tugakwambararia God. Tugagotea Jehovah we mwene hinya wothe God. Tugakwambararia Jehovah iguru ria Ngai ciothe. Wene we Ngai. Yes, oh Lord. Oh, and the way Ngai killed. Awesome God. Neodogo ririe, neodogo retie, goko guakuko nitete. Nego gitoa na we mwana ni udogo rai ne wado gori ne udogo
Jehova Ngai we utauma guthutha ni kieha mwathani nindoka mbere yaku mwathani rucine rwa umuthi ngigutia mwathani na ngigucokeria ngatho ni tondu wa muthenya uyu mwathani utuheire mwathani na watukiria turi agima mwathani gaturomeka uthingu uroneneha urotura mwathani wewe inamagirwo ni athuri aria 24 mwathani Jehova maugaga guthera niwe mwathani Jehova ni twathengerera giti-ini giaku turagutia mwathani tukiuga gutiri ungi uhana tawe ritwa riaku ni inene mwathani gaturomeka uthingu twanyihia nyarere-ini ciaku mwathani tugigutia muthenya wa umuthi twagweta Jehova Ngai wa utaumagwo thutha ni kieha mwathani tukire nyumba-ini yaku mwathani komathio waku mwathani Jehova aria mwathani marwarete mwathani ni otohoya witikire kumahonia mwathani Jehova Ngai ona aciari twamaiga moko-ini maku mwathani gaturomeka uthingu itikira mwathani kumahonia Jehova Ngai tondu we ni uhonanagia mwathani Jehova atwaire aciari a mwathani mari irathimo Ngai nitwagutia mwathani muthenya wa umuthi itikira mwathani gutuonekana na gutuiguira tha gaturomeka uthingu tutingiriganirwo ni ciana citu mwathani Jehova Ngai wotaumaga thutha ni kiane twamaiga moko-ini maku itikira mwathani kumonekana na kumarathima Jehova toya mwathani witikira kumehereria ndawa cia kurevia mwathani urevi wothe mwathani wa unyui wa njohi ni gutwaregana naguo thiini wa ritwa riaku toya mwathani Jehova na kunyitwo migwate ni twarega thiini wa ritwa riaku ndakurerera mwathani ndi kigongona-ini giaku mwathani Jehova Ngai utaumagwo thutha ni kieha toya mwathani Ngai utaumagwo thutha ni kieha ni ndaguthaitha rucine rwa umuthi itikira mwathani gutuonekanira na gutuiguira tha Jehova Ngai watharirikana ciana citu mwathani Ngai wa kirathimo itikira mwathani kumonekana na kumagitagira hindi ciothe mwathani Jehova Ngai tutingiriganirwo ni aria manyitetwo migwate mwathani witikira kumohora mwathani gaturomeka uthingu twamahoria thiini wa ritwa riaku na tondu twokire nyumba-ini yaku mwathani gukurerera Ngai na nigetha muthenya wa kiumia mwathani tugioka tugoka na wira muiganu Jehova ati ni wikite mwathani gaturomeka uthingu witikira gutuonekanira Jehova ni ndaguthaitha witikira kuririkana micii itu mwathani gaturomeka uthingu mwathani Jehova micii ni miritu mwathani Ngai wa tha itikira gutuiguira tha mwathani tuonerie micii mwathani athuri itu ni mahirwo mwathani
gatoromeka uthingu ndakorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũtauma gwa thutha nĩ kĩeha ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha tũririkanĩre mĩciĩ itũ Mwathani tũka mbere yaku gatoromeka ũthingu nĩ ndagũthaitha Mwathani ũtũraga igũrũ mũno makĩria Mwathani ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũririkanĩra mĩciĩ itũ Mwathani Jehova na arĩa barũarĩte ĩtĩkĩra Mwathani kũmahonia Mwathani Jehova Ngai nĩ tũhoya wĩtĩkĩra gũtũririkana Jehova gatoromeka ũthingu tondũ we nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani Jehova Ngai wathani ndagũthaitha we gatoromeka magũthutha nĩ kĩeha ndagũthaitha wĩtĩkĩra gũtũririkana tũrĩ memba ciothe a kanitha ũyũ Mwathani ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani wĩtĩkĩra kũmahingĩria kĩrĩa mokire gũkũhoya Mwathani ĩtĩkĩra kũmahingĩria na nĩgetha kiumia tũgĩũka tũgoka na wĩira mwerũ ndagũthaitha Ngai we Ngai ũtaumagwo thutha nĩ kĩeha ndaiga Mwathani kanitha ũyũ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũtũtũra Mwathani hĩndĩ ciothe Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gatoromeka ũthingu tũtingĩriganĩrwo nĩ leadership ya kanitha ũyũ Mwathani ĩtĩkĩra kũririkana reverend witũ Mwathani ndamũiga moko-inĩ maku Mwathani o hamwe na bamĩrĩ yake ndamaiga moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmonekanĩra Jehova gatoromeka ũthingu ririkana ona elder cia kanitha ũyũ Mwathani o hamwe na mĩciĩ yao na ciana ciao Mwathani ona ithe ta members Mwathani wĩtĩkĩra gũtuonekana hĩndĩ ciothe ona bamĩrĩ citũ Mwathani aciari aitũ othe na arĩa tũciaranĩirwo nao onao Mwathani twamaiga moko-inĩ waku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ onake twamũiga moko-inĩ maku Ngai ona bamĩrĩ yake ĩtĩkĩra Mwathani kũmũhũthĩra ta kĩndũ kĩa goro Mwathani agĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe kiugo Jehova Ngai ndahoya wĩtĩkĩra Mwathani tũhingũre matũ maitũ na nĩgetha Mwathani twĩtĩkĩre kũigua Mwathani na kũnyitia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũtingĩriganĩrwo bũrũri witũ Mwathani twawĩiga moko-inĩ gatoromeka ũthingu ĩtĩkĩra Mwathani kuonekana na kũhonia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wathani tũhoya ũtwĩkĩre gũtũtongoria hĩndĩ ciothe Mwathani Jehova na tũgĩthiĩ kũrĩkia Mwathani service ya mũthenya wa ũmũthĩ tũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani Jehova ndingĩriganĩrwo nĩ arĩa Mwathani manyitirwo Jehova mohirwo njera Mwathani matarĩ na mahĩtia ĩtĩkĩra Mwathani kũmaririkana na kũmohora Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani na marĩa itanaririkana kũhoya Ngai ndahoya wĩtĩkĩra tu Mwathani gũtũhingĩria nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ndagũcokeria ngatho ona nĩ ndagũtĩĩa hĩndĩ ciothe Mwathani tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ona rĩa mũrũgwo Jesu Kristo ndahota gũcokeria ngatho ithe itũ rĩ igũrũ tũrakũrĩra mũro Amen. Thank you muno praise and worship. Rekai tumahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Rĩu nĩ kahinda ga kwaya moke marathime ngoro citũ na rwĩmbo. Kwaya
kwaya nĩ gũtũinĩra wega ũguo. Rĩu nĩ twakinya kahinda kangĩ ga kũhoera ciana citũ, na nĩ tũngĩũria ũrĩa wĩna mwana, ũrĩa mena ciana mũke haha mbere nĩ ũndũ wa gũthara mathaa, na gĩtiribũ gĩkĩ tũgũtongorio nĩ Elder Gladys. Toto kujeni, good. Watoto kujeni, yeah. Karibieni wazazi, karibieni. Kanisa tusimame, turogame kanisa. Watoto tuombe, tufunge macho tuombe. Fungeni macho. Nitugote aga ithe witu wa kigongona rucini ruru rwega muthamaki mwega ni undu wa gutwenda aga ithe witu. Tugakenera kiheo kia muoyo kiria tuhete ithe wa kigongona githeru. Riu mwathani Ngai ithe witu ona ugaturithia Jehova Ngai ithe witu wiki iyo yothe mwathani. Turakena mwathani ni kiheo gia ciana kiria tuhete mwathani Ngai ithe witu wa kigongona. Aya me kigongona-ini giaku Ngai wa kigongona. Ona angĩ me Sunday school muthamaki mwega Ngai ithe witu wa kigongona, ona angĩ me tinzi Ngai. Jesu witu wa kigongona nĩ tũramambararia na kũrũwe Ngai ithe witu wa kigongona. Tugakwĩra nĩ thengiũ mwathani Ngai ithe witu nĩ ũndũ wa kũmarĩithia wiki ĩyo yothe Jehova Ngai. Nĩ ũmagitĩrĩte kwĩ mogwati-inĩ maingĩ muthamaki mwega Ngai. Magĩthiĩ thukuru Jehova nĩ ũmarĩithĩtie muthamaki mwega na ũkamagitĩra Ngai ithe witu. Na nĩkĩo mwathani Ngai ithe witu tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ithe witu tũgĩkwĩra nĩ wega Jehova nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku muthamaki mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ithe witu wa kĩgongona Ngai. Rĩu mwathani Ngai ithe witu ciana ici mwathani nĩ tũraciambararia na kũrũwe Ngai. Tũgĩkũria mwathani Ngai ithe witu twarane hamwe nao Ngai wa kĩgongona. Jehova Ngai ithe witu magitagĩre muthamaki mwega na ũmarĩithagie mwathani. Jehova ũkamahotanagĩra kwĩ mbara ciothe mwathani. Ngai ithe witu tũrauga mwathani ciana citũ itigũtuĩka cia kũrwara Ngai, nĩ tondũ mwathani nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmahe rĩera rĩega Ngai. Jesu witu na arĩa anini mũno muthamaki mwega twamaiga moko-inĩ maku Ngai, magĩrĩrwo nĩ rĩera Ngai wa kĩgongona na matikarware muthamaki mwega. Rĩu Ngai ithe witu wa kĩgongona mwathani nĩ tũraririkana Ngai ithe witu ona ciana citũ tũtarĩ nacio muthamaki mwega. Ciĩ cukuru-inĩ Ngai ithe witu amwe me boarding schools Ngai. Ona angĩ matinahota gũka gũkũ muthamaki mwega. Jesu witu nĩ tũramambararia na kũrũwe Ngai wa kĩgongona Baba. Marĩithie mwathani kũrĩa marĩ Ngai wa kĩgongona. Arĩa mwathani twĩnao Ngai ithe witu me candidate Jehova. Ngai ithe witu nĩ twamambararia na kũrũwe Ngai. Tũgĩkũria mwathani Ngai ithe witu makĩharĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa kĩgeranio. Jehova Ngai ithe witu wa kĩgongona ũmehererie roho wa guoya mwathani. Na makwĩhoke na magwĩtĩkie Jehova nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana nao Ngai. Nĩ wega mwathani twamarĩrĩria kĩrathimo. Twauga gũtirĩ candidate aitũ megũkorwo mena mĩrimũ Ngai. Nĩ tondũ Ngai ithe witu nĩ ũkũmagĩrĩra Jehova. Nĩ wega Ngai wa kĩgongona. Ithe witu wa kĩgongona twambararia ciari mwathani. Ithuĩ mwathani tũrutaga mawĩra maritũ Ngai ithe witu nĩguo tuone Ngai ithe witu kĩrĩa tũkũhe ciana ici. Ĩtĩkĩra mũciari wothe muthamaki mwega kũmuonekanĩra. Ngai ithe witu ciana ici tũrauga citikwaga gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Nĩ tondũ nĩ ũgũtungatĩra aciari ao mwathani. Na nĩ ũrĩmarathimaga mwathani magĩthiĩ na magĩcoka Ngai. Na nĩguo mwathani makonaga Ngai ithe witu provision ya ciana ici Ngai. Rĩu mwathani Ngai ithe witu ona wiki ĩno ĩ mbere itũ Jehova. Twamahotha harĩ we Ngai ithe witu. Ĩtĩkĩra kũmatongoria na kũmairigicĩria na rũirigo rwaku Ngai.
nĩ wega Ngai twerekereria harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. You are blessed. Wale wanaweza ende. Asante sana. Nĩ wega mũno Elder Margaret nĩ ũndũ wa gũtũhera ciana na kũrathima ciana citũ. Rĩu nĩ kahinda kangĩ ga kũigua matangatho marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ Elder Mutonga. Kanisa Bwana asifiwe. Nitugeithanie guo rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. God is good and all the time God is good. Nĩ kahinda ga kũmũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ kũgerera metha ĩno ya matangatho, no nĩ ingĩenda itanambĩrĩria njoe mweke ũyũ handũ-inĩ ha chairman na the council of elders ya kanitha ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka tũtungate Ngai ũyũ. Still nĩ tũngĩenda kũmenya na gũtambũra kana no tũkorwo twĩna ageni, na koguo gĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ nĩ ngũkũria wĩtĩkĩre kũrũgama. We want to invite you officially. Visitors, you are there. It's our very first time to be with us. Please be upstanding. Ageni, yes, twĩna ageni ingĩ chairman. Good. Choir. Thank you again. Ikarai thĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkũmũria thutha wa gĩthomo twĩna metha ya ageni haha nja, ĩtĩkĩrai kũgerera hau na nĩ mũgũteithĩka. Matangatho marĩa twĩnamo members nĩ atĩ district iria ciĩna fellowship mũthenya wa ũmũthĩ cihana ta ũũ: Mwangaza, Upendo, Shalom, Harisi, Busara, Thawabu na Kibagale. Aiko ũmwe wa member wa district icio nĩ mũramenyithio mwĩna mahoya manyu ma fellowship mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma metha-inĩ ya P.C.E.A nĩ maramenyithia members ciao atĩ mũthenya wa rũciũ matigacemania gũkũ kanitha-inĩ, no fellowship yao magakorwo kwa patron wao kũrĩa Nasla Estate house number 095. Members ya P.C.E.A rũciũ mũracemania kwa patron wanyu. Still P.C.E.A nĩ maratũmenyithia atĩ menda light of passage, ũyũ nĩ ũhoro wa kũgimaria twana twa tũhĩ, no kanjia mweri 22 mweri ũkĩte nginya mweri 10 wena, na koguo nĩ maroria members agĩkorwo wĩ hau na no wende gũteithĩka igũrũ rĩa kũgimaria mwana, nĩ atĩ kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 500 na mo marĩhi nĩ 10,000, na no wone ũmwe wa P.C.E.A officials na nĩ ngũmoria arĩa mekuo marũgame monwo nĩ members. P.C.E.A officials, yes, nĩ wacio twĩna chairman na official ngĩ wĩ harĩa thutha, please no mũheane marĩtwa manyu kũgerera andũ acio. Thank you, be seated. Kuma metha-inĩ ya Women's Guild nĩ maramenyithia members ciao atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo na fellowship na egũkorwo kũrĩa Tasia Church na nĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Koguo ĩkorwo wĩ hau wĩ member wa guild nĩ ũrorio na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na arĩa angĩ mũthiĩ kũrĩa Tasia. Kuma metha-inĩ ya Christian Education mena matangatho maigana ũna ta ũũ. Wa mbere nĩ atĩ maramenyithia members ciao na kanitha at large atĩ mũthenya wa Sunday mweri 27 nĩ magakorwo na ũhoro wa kũlaunch the theme of their week, na koguo members mũrorio mwĩharĩrie
members ya Christian education mwiharirie na still members ya yage mugakenyitanira nao. Still ni mara mumenyithia ati he kirathi gya TE kirajiriria ino ni theological education by extension, ni a diploma course, na ikowe hau na no wende guthoma githomo gya TE ni urorio wone coordinator wa kirathi kiu etagwo Mary Wairimu Kamau, na ningumuria arugame hari ali members mamuone. Mary, yes, tumpigie makofi. Yes, ucio niwe Mary, niwe uratutongoria muthenya wa umuthi, na nowe coordinator wa kirathi kiu kirenda kwanjiriria gya TE. Still ni maratumenyithia ati muthenya wa kiumia ni tugakorwo na uhoro wa kuhoera ciana citu cia class 8. Ni muramenya me hakuhi muno kwanjiriria kigeranio, na koguo aciari ni turorio aiko wina mwana wi class 8 itikira guka nake na iko ndagakorwo hakuhi itikira guka rugame ithenya-ini, na niguo twote gukomiti ciana ici moko-ini ma Ngai magithie kwanjiriria kigeranio kiao gya KCP. Metha-ini ya evangelism maratumenyithia ati muthenya wa Juma na ni mweri 26 mweri uyu ni magakorwo na uhoro wa mahoya na kwihinga muthenya ucio mwe, na andu othe ni marorio magacemania kuria kanitha. Tigucemania, mahoya mau magakorwo tacia, no niguo tuthie twi kindu kimwe. Ni turorio tugacemania aria mekwiyandikithia hamwe na members ya evangelism, tugacemania hatha imwe na iguo tuthie twi hamwe, na transport ni provided. Chairman ni aratumenyithia ati mweri 3 mweri ukite ni tugakorwo na LCC meeting. Uyu ni mucemanio wa atongoria kanitha uyu, ni murorio mwiharirie iguru ya mucemanio ugakorwo kuo muthenya wa kiumia mweri 3 mweri ukite, na tukajia themo ya kiroko. Metha-ini ya health board ni maroiga mena mucemanio thutha wa service ino, na kuga iko wi hau member wa health board ikitikira utigwo na niguo menyithio maundu maria me mbere. Twina matangatho kuma ofisi-ini itu ya parish, na ningumuria members tumathome uria mandikitwo. Edict for induction of Reverend Dr. Alphonse Okanga into P.C.E.A. Unity Parish on 27th of February 2022. Whereas the Presbytery of Nairobi East received information from the Committee on the Posting of Ministers, the Reverend Dr. Alphonse Okanga, Minister of the Gospel, having been posted to P.C.E.A. Unity Parish to be its minister, and the posting having accepted by him and by the said Presbytery of Nairobi East. The Presbytery of Nairobi East having adjudged the said Reverend Dr. Alphonse Kanga to be qualified for the ministry of the Gospel and the oversight of the P.C.E.A. Unity Parish, have resolved to proceed to his induction into church on 27th of February 2022, unless something occur which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Dr. Alphonse Okanga, they should convey the objection to the Presbytery of P.C.E.A. Nairobi East, which will meet at P.C.E.A. Unity Parish on 27th of February 2022 at 9 a.m. If no relevant objection is then made, the Presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Alphonse Kanga into P.C.E.A. Unity Parish forthwith. This is the second reading, and the letter has been written and signed by the Presbytery clerk, one Reverend Charles Minor. Tuko na barua kutoka Umoja wa Ndani Housing. Wanatujulisha kwamba watakuwa na mkutano wao wa mwaka AGM, na itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi unaokuja, na utakuwa huko P.C.E.A. Kaliubagi South Church kuanzia saa 2. Sasa ukiwa uko hapo na wewe ni member wa Umoja wa Ndani Housing, kuna hiyo mkutano ya AGM huko Embakasi, huko Kaliubagi South. Tuko na kadi tumeandikiwa na family ya James Mutua, na sijui kama wako wanajiita Catherine Karemi. Okay, hawako, lakini kuna wakati walifiwa na mzazi wao kanisa, na tukawajulisha na mkasimama na hii familia, na wamewashukuru sana kupitia hii kandi. Wamesema may God's blessing overwhelm you in abundance in exceeding way kutoka kwa hiyo familia. Hiyo ndio mwisho wa matangazo yetu. In case tutapata mengine tutawajulisha tutakavyokuwa tunaendelea.
May God bless you. Asante sana Yoda Mutoga ni undu wa gutumenyithia maria me mbere itu tondu macio mothe ni maitu na riu ni kahinda kangi ga guthikiriria mathomo maitu meri mafuatanite na ithomo ritu ria mbere rirauma Samuel wa keri 5 kuma muhari wa 17 wa 17 kinya 25 tugithomerwo ni Nancy Muni na ithomo ritu ria keri ri kuma Luka 8 kuma muhari wa 49 kinya muhari wa 66 tugithomerwo ni Ani Nyambura. Mwathani agocwo. Koguo twaigua ithomo ritu ri kuma thiini wa ibuku ria Samueli wa keri twambiririe hau 17 nginya 25. Samueli wa keri kwanjia 15 nginya 25. Ani ngumuthomera njitagwo Nancy wa muno. Gikorwo ni muonete no twambiririe. Na riri hindi ria Afilisti maiguire ati andu maitiriria Daudi maguta atuike muthamaki wa Isiraeli ri acio itucokere ringi. Na riri hindi ria Afilisti maiguire ati andu ni maitiriria Daudi maguta atuike muthamaki wa Isiraeli ri Afilisti acio othe makiambata magacaria Daudi. Nake Daudi akigua uhoro ucio agiukira agithie kihingo-ini kiu kia hinya. Nao Afilisti magigikorwo mambatite makarania ita ciao gituamba-ini kiu kia Refaimu. Nake Daudi agitwiria uhoro he Jehova akiuria atiri ni ngwambata thie ngahurane na Afilisti ningi ri ni ukumarekereria umaneane moko-ini makwa hihi. Nake Jehova akira Daudi atiri abata ni gukorwo ndire hingo ite kurekereria Afilisti ndimaneane moko-ini maku. Nake Daudi agithie agikinya Beli-Perasimu akimahurira kuo agicoka akiuga uu Jehova ni ahehenjangite thu ciakwa iri mbere yakwa o ta uria mai matathuraga handu makoima. Na tondu ucio agigita handu hau Beli-Perasimu. Nao Afilisti magigitiga mihianano ya ngai ciao hau. Nake Daudi na andu ake makimioya magithie nayo. Ningi Afilisti magigicoka makiambata o ringi makiarania o kou gituamba-ini kiu kia Refaimu. Na riri hindi ria Daudi atwiririe uhoro he Jehova akiuga atiri tiga kwambata thie umathiururuke umoimite na thutha umakore umarutitie na kuria kungetheire mikungugu-ini. Na gugituika atiri atiriria aiguire ta kuri na gugituika atiriria urigua ta kuri andu meguthie makirumagia thi mikungugu-ini iyo iguru ri ukiarahuke ona ruo ni gukorwo hindi iyo niguo Jehova alikorwo oimagarite akugie mbere niguo akahure ita ya Afilisti. Nake Daudi agika o uguo o ta uria Jehova amwathire agikuhura Afilisti amarutitie Geba o nginya Gesari. Mwathani agocwo. Ithoma ria keri ri kuma thiini wa Luka 8 turutie 49 tukinyie 56. Rekia ituthome. Na riri o akiaragia agikinya mundu waumite kwa munene ucio wa thinagori akiuga atiriri mwariguo ni arikitie gukua tiga gutanga murutani. Nowe Jesu akiuga uguo agicokia uhoro akira munene ucio tiga gwitigira no witikie. Nake nie kuhonio na akinya nyumba ndetikirire mundu atonye o hamwe nake tiga Petro na Jakubu na tiga
Peter na Jakubu na Petro na Jakubu ona ithe wa kairetu kau na nyina na andu othe nĩ kũrĩra marĩraga magĩtungutanagia nake akĩmera atĩrĩrĩ tigai kũrĩra nĩ ũndũ nĩ mũkuũ no gũkoma akomete toro nao makĩmũthekerera tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ mũkuũ nowe akĩmũnyita guoko nowe akĩmũnyita guoko akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ kairetu gaka ũkĩra nĩguo naguo roho wako ũkĩcoka nako gakĩũkĩra o rĩmwe nake akiuga atĩrĩ kahei gĩa kũrĩa nao aciari ako makĩgega mũno nowe Jesu akĩmatha atĩ mũtikere mũndũ ũndũ ũcio wĩkĩtwo. Ithomo rĩake rĩrĩ gũkinya hau mũthomi nĩ Anjoku. Nĩ wega athomi aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo macio merĩ wega ũguo. Na rĩu rwĩmbo rũrĩa tũkũina rwa kũharĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo nĩ Ngai wakwa nĩ ngenaga mũno studio na tũkũrũgama na igũrũ. Yeah.
nä kå rä ngai nyingä ciätagwo nene gåkå thä, nä kå rä ngai nyingä cihoyagwo gåkå thä, no ithuä ngoro citå we nä we cirarongoria ikiugaga we må nene, we ngoro citå we nä we cirarongoria cikiugaga we nä we ngai. Gåkå thä nä kå rä ngai nyingä ihoyagwo andå macoke, gåkå thä nä kå rä ngai nyingä ihoyagwo andå mateithä ke, gåkå thä nä kå rä ngai nyingä ihoyagwo andå mendane, no ithuä tå rakårongoria we ngai, tå raiga atä we nä we må nene, we ithe wa mwathani witå Jesu Kristo, we Jesu Kristo å rä a watå kuä rä ire, we Roho må theru å rä a å tå tå ragia, tå ragwä ta ngai å mwe, tå kaiga wä må nene, tå kaiga nä wagä rä ire, amå kä ra kuma na goci, amå kä ra riri gä tä na kwä nyiheria na gwä kä rä rwo, nä tå raiga wä må nene, nä twaibå ra wä må nene, twagä å ka kwaria kiugo gä aku ngai, nä ngå hoya å ndå å mwe ithe witå, å rohingå ra matå maitå ma mwä na ma kä roho, tå roigua å rä a wendete ithe witå, tå roigua kiugo gä aku ithe witå kå ringana na å rä a å kä enda, nä tåä nä kå rä roho tå magwo umä te iria-inä ithe witå, nä getha å kä oharagania kiugo gä aku, nä tå kwenda kuoya hinya na wathani igå rå rä a hinya wothe å ngä korwo å ingä rire gå kå, nä tå kwenda kå å hinyä rä ria, nä tå kwenda kuoya hinya na wathani, tå kä hoya itu rä hingå ke, tå kä hoya igå rå rä hingå ke, nä getha kiugo gä aku kä iguä ke, nä ngå hoya å ndå å mwe Roho waku må theru arokä harå ka thä inä wa gä ikaro gä kä, nä getha kiugo gä aku kä iguä ke ithe witå, niä ndä rä a kä ndå gä aku kä a wä ra, niä ndä rä a må ruti waku wa wä ra, niä ndä rä a icembe rä aku mwathani å rokä rä ma naniä kå ringana na å rä a å kä enda, nacio ndungata ici må thamaki mwega cirokä honio nä we, irokä nyotorwo nä we, irokä rä ithio nä we kå ringana na å rä a å kä enda. Må thamaki ndoya hinya na wathani wa kä gongona gä kä nä getha warie, nä tondå we nä å raiguä ka, na tondå må thamaki mwega ndirä kä ndå gä akwo gä akwaria tiga å horo waku rä, å rogä tå maya makaigue na makä ria makwende, å rokä maringä rä ria makaigue na makä ria makwende, å rokä maringä rä ria mwathani, å rokä hinyä rä ria ithe witå, nä getha å iguä ke gå kå thä-inä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwathani na må honokia witå, andå kä horä ra mwathani waku karå hä kega. Haleluya, amen. Tũikare thĩ, tũikare thĩ nä getha tå igue å rä a mwathani akwenda kuga. Bwana Yesu asifiwe. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, sinderu Ebeneza, niwe moto hinya amokĩraga situ, nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũnjarahũre mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, naguo thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no gĩũkio waku, naguo thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ,
kugoca mwathani waku. Mathina maingi maitu mokaga nego tutioe kugoca. Mathina maitu maingi nego tuika hindi ya twatumura tunua twitu no nyugunyugu itai na kuria iri kanua gaku kombetwo ga kugoca mwathani waku. Na niguo hindi iyo uraikara uguo ugaikara ng'ethetio utekugoca mwathani ukamenya Saitani niguo aragucema. Come on. Nekore hinya wa kugoca. Mwongere kumenya nekore hinya wa kugoca uriai Daudi. Nekore hinya wa kugoca. Mwongere kumenya uguo uriai Paulo na Sila. Come on. Guthaguthira ucio ngi na kagokoro mwire we ndumenye hinya waku. Mwathani akumio ndirenda kwaria uhoro wa kindu kimwe onawe no uhanikirwo uguo mbere ucio ngi onawe. Come on. Nari kono uhata kumuringaringa wega mwire we onawe no uhanikirwo uguo. Eni noe thina witu wa Kristiano uria moingi ndimenyaga kana nĩ kũrita kana nĩ kũmata kana nĩ gũtondora. Ndirĩ ndamenya wega nĩ kũrita nĩ kũmata kana nĩ kĩ, tondũ nĩ tũrigagwo ũrĩa tumĩte thutha. Ta rekei ndĩmwĩre nĩ ũrĩa nyumaga thutha ndarĩ hĩndĩ arĩa ahotwo. Ni ũrĩa nyumaga thutha ndarĩ hĩndĩ arĩonia mathĩna mũgongo. Amafacaga head on. Na nĩ ũndũ waguo nĩ ndĩcamba atĩ ndĩ wa Ngai mũnene. Andũ makiuga atĩ nĩ akũhotwo niĩ njugaga Ngai wakwa ndahotagwo. Andũ makiuga nĩ ahotu niĩ njugaga Ngai wakwa nĩ aheanaga mana. Ndĩ wa Ngai mũnene. Na nĩ ũndũ waguo ona inyuĩ no mũhanĩkĩrwo guo. Mwathani akumio. Ngai akiarĩria ciana cia Isiraeli. Nĩoĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Ngai mũthikĩrĩrie gĩkĩ gĩtĩ nĩ ngũgĩcokia haha ndahũthĩra. Mũthikĩrĩrie wega kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ aikaraga thĩ agacũthĩrĩria kiugo gĩake kĩhinge. Come on. Nĩ aikaraga thĩ agacũthĩrĩria kiugo gĩake kĩhinge. Nĩ kũrĩ maũndũ akwĩrire aikarĩte thĩ acũthĩrĩirie mahinge. Nĩ werĩirwo atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere aikarĩte thĩ acũthĩrĩirie kiugo gĩake kĩhinge. Come on, rũciũ ũngĩ Mwathani wakwa aikarĩte thĩ acũthĩrĩirie ahingie ũrĩa augire nĩ agwĩka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nĩmũĩ thĩna witũ mũingĩ ti kwaga mbeca. Thĩna witũ mũingĩ ti kũhũthĩra mbeca. Thĩna witũ mũingĩ nĩ ũrimũ. Come on. Thĩna witũ mũingĩ ti kwaga mbeca, ti kwaga indo. Nĩ tũratwara V8, nĩ tũratwara Harrier, ona twaga ũguo nĩ tũrakuo nĩ Uber. Thĩna witũ mũingĩ nĩ ũrimũ wa kwaga kũmenya ũrĩa ũheanaga indo icio. No ndokĩte kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ ona inyuĩ no mũmenye ũguo na no mwĩkĩre maũndũ manene. Danieli akiuga atĩrĩrĩ arĩa moĩ Ngai wao mekaga maũndũ manene. Arĩa moĩ Ngai wao matikaraga ũguo fogothari. Hello. Nĩ mũranjigua kũrĩa igũrũ ndĩroiga atĩrĩrĩ arĩa moĩ Ngai wao matikaraga ũguo ta kĩmakia thia. Hello. No gwĩ kahinda tũikara ta kĩmakia thia. Ugacoka ũkanjia kũina nĩ njangĩte okũnda
tiga we oracanga ri thie na mbere gucanga nigutuika ugicanga ri ohana kihe kiria kiorite tondu riri kihe giki ni uturika koguo we oracanga ri canga kurayema na ndukanacoke tiga rimo coka kwa Jesu. Halo halo iyo kana ukanjia kuiga kuguithia kieha teri kirai ube kira tutige ati kuguithia kieha teri-ine otagua na nä moä nguo ndembuku nä itwaragwo gwa bundi gatumwo koguo må tå na kä ha kä anyu ä ra å cio ngä tiga rimå cina kä ha kä u na wä tä kie Jesu wä tä kie Ngai å tiga kiai hau either wä tä kie Ngai å tigane kana wä tä kie thäna å tigane ndukenjira ucio ngä neighbor itikia Ngai utigane na thina kana witikie thina utigane na Ngai. You know, our God is not limited of opportunities. Come on, our God is not limited of workers. Witikie Ngai umurutire wira kana witikie wira utigane na Ngai. Come on, oguo niguo Ngai akuga. Hallelujah. Waigua ndogo tungata Ngai guko cianire na indo ciaku ri ikara nä maracigua andå a praise and worship mwaigua må rä å kaga haha ainuriwe Mungu. Come on, Ngai endaga andå maramå goca nama na roho. Mwaigua matikå goca nama na roho rä engutai kwä na andå angä Ngai angä ra mamå goca nama na roho wake. Halo, ndä rä cio ngä onawe no å hanä kä rwo Ngai. Ciugo iria tå thomeirwo cia gå tå tongoria cikumä rete gå cokerithia maathani 8 10 na 11. Må ndå wa mä tambo å njä kä rä ya gä thå ngå andå aya nä ngå matabucä ra å thikamake kä rä kanä o kä raiga atä rä rä Ngai akä aria na ciana cia Isiraeli akä mera atä rä rä niä ndä Ngai wa ma and my promises are yes and come on. Å ngä korwo ndå gä kau wä må Kristiano we wagä nä gwä two marenge. The promises of God are yes and you know there are those basic verses that we are taught in Sunday school. Tiga maundu utathire Sunday school ni wagä nä å menya atä rä rä John 2:52 yugaga atä a halo nä wega kå menya atä kä rä kanä ro thä inä wa ibuku rä a John 3:16 yugaga atä a abai må tige å mothe nä gä thomo gä a gä kå yå nä å ndå wa rä a Ngai endire kä rä ndä gä a gå kå thä agä tå ma må rå wake wa må mwe nä getha å rä a akamwä tä kia ndakanore. Abai må tige hau tambai må tige å rä othe akamwä tä kia ndageke atä a inyuä ndakanore na nä guo rä mwe må ragama na nä guo tå må ringä rä irie wä ra wa Ngai inyuä Jesu agä tå mwo oke gå kå thä nä å ndå wa wendo wa Ngai nä getha å rä a wothe å kamwä tä kia gwä tä kia ndå gå thagå thä acio ngä kumä gwä tä kia. Inyuä mwendete kå menya hakå ra no må tiendaga kå menya hagwä tä akamona gå thagå thä acio ngä mwe ti kå ra må no ta gwä tä kia ona kaba å kä å re wä mwä tä kia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua må thenya å ngä rä tå gä thiä nä nderaga ciama nä hä ndä tå reka pastoral door to door tå gä thiä door to door rä ndathire handå ngä ra må ndå ng'ondu cia P.C.E.A nä mata ng'ondu cia P.C.E.A nä kä ona ingä kamerwo rå ru no cinå ka. Halo we ithuä rä nä ithuä twä tagwo nding'å cia P.C.E.A ona tå ngä
twarwo kuna twecoka gwake kabothie kuria kungi we mwetikia nego tuika wathie kundu we mwetikia Jesu ni ayonekaga thiini waku thina witu ni atiriri twathie ngumbato tuthiaga twiciani ndi wa ngumbato tugatiga Jesu. Come on, twathie kwe polisi ya kiama tuthiaga turi athuri tugatiga Jesu. Reke inde mwere mau mothari na tuho mothari ogwo neguo koherethwo igire. Praise the Lord. Tutigo tura tuhinyereirio twete kanitha wa Kristo no kinya turugame tuge atiriri enough is ciaigana ne ciaigana. Hello Ngai akeria ciana cia Israeli kuhetukira Musa akemera atiriri ningumutwara bururi wa kiraniro. Praise the Lord. Nemoi nekore kuria Ngai aigire ni ari mutwara we nekore kuria Ngai akwereire ni agagutwara okehikare ndwahikagio nigetha ukaninwo ni pressure. Hello ndwahikagio nigetha ukaninwo ni depression ndwahikanagia nigetha ukanyarirwo ni mutumia nekore kuria Ngai akwereire ni agagutwara na ndatigete gugutwara ni agugukinyia ne tondu ciraniro cia Ngai ne come on ningiraigua amen njega ningiraigua andu makiuga amen yakimera atiriri ni muthiururukite guku weru-ini miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda murore karugendo aguthiururuka ni muthiururukite guku weru-ini miaka mingi ni muthiururukite muno miaka 40 mutoire muthiururukite. Tareke ngwaririe wahikirio ukiriro ni ugatwarwo Mombatha na nduri watwarwo utoire uthiururukagio ni uratwarwo thiini wa ritwa ria Jesu. Hello ndiraigatia ni kuri maundu wereirwo ni ugakinyerio no ni undu wa thi ya kiroho ikeria against you maundu mau makia kuhinga. Ndenda ngwire atiriri Danieli etereire mahoya make thiko 21 okinya riria Mikaeli okire. Tareke ngwire miaroho ya muthenya umuthi Mikaeli ni aratumwo njira ciaku ihinguke wiharirie. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akimera atiriri ningumuringia Jorodani na ndamuringia Jorodani re ne mugakinya bururi wa nyama na iria na uke. Ngai akimerera choma. Bwana Yesu asifiwe. Akimerera kayogati. Hello agicoka akimerera kauke. Tareka inde mwire rimwe ni wega ugokiraga wina ciringi 200 meri ugethamba wega ugekira gakuo kega ni uramenya citingiga na nyama choma kilo 1 ona kabothio ikare riko-ini ria rugagirwo choma onungererwo oinoke okenungaga ukera saitani omothe na ndanungererwo rocio kainoka na kilo 2 na tondu Ngai uria ndungataga ni Ngai munene. Hallelujah. Akimera atiriri ningamutwara bururi wa iria na nyama na uke. No agicoka akimera mungigathie murie muhone haya murie muhone ni moi kwi handu kirikanio kiuga atiriri ni undu wa kunemera ri muririaga na mutihone murikiraga nguo mugakorwo muri apararu no kiyera me atiriri mungigakinya Kanani ri muthie murie muhone. Hello mucoke muiganire mutikanariganirwo na nie Ngai wanyu. Mwathani akumio ni moe thina witu Kristiano niki ni gwitua niki ndugutha kuthi ucio kimwire witiga gwitua
we ndumugutha guthe mwire okorwo wina gathire kene tiga gwitua riha wewe ndenda mugutha guthe kana umurore maitho tamurore maitho umwire we gathire kae mucwari urihe ugatia utiro gutumira message cia guku cia mucwari na cia freezer come on ndroiga atirere otiga gwetwo wina mathe ati nduri na mathina na wina mo tondu wina freezer ngai witu ayo irie ng'ombe ngiri kirima-ini thio mwire mwathani ukuthe ng'ombe imwe ya iria kiro 20 muthenya nigetha ndoke halo thina witu nigwe ngai akimera ingikamukinyia ingikathie ndimutware ndimukinyie bururi wa kiraniro mutikanariganirwo ni ngai wanyu kanitha wa kure iguru ngai amerire mutikanariganirwo ni ngai wanyu. Praise the Lord. Kirekanio ikoiga atiriri Daudi ageitererio maguta. Praise the Lord. Anemo Daudi ndaitererio maguta ma kimbo. Inywe Daudi ndaitererio make kana murugaga na mariku saladi Ariana Lianto Lina Metei matiare mabidiko. Praise the Lord. Kirekanio kigatirere ngai Daudi ageitererio maguta rusini ne gwaragia horo wa guitererio maguta hende ria waitererio maguta ni mokaga na tumaundu tweho twetagwo to privileges ene mwere kaide mwere maguta ri ni matumaga mundu aheo gitio we tathikiriria haha maguta ri ni matumaga mundu endeke maguta ri ni matumaga mundu etekereke maguta ri ni matumaga mundu aguciririe na aguciririo. Come on. Hende ria waitererio maguta ri tho ciaku ni iroga macuge atiriri oyore niwe muitereria maguta wa Jehova na ukorwo manyitanire makiuga gatumia gaka kamomero makiuga kamutumia gaka ga Kiambu gatigotora gwitu reke ngwire na maguta ma Jehova we ni uri cangaraga. Esteri hende ria atuikaga marikia kirekanio kiuga atiriri ndegemirie hakujipodo tatidiria hapana no wadada Bwana Yesu asifiwe haleluya reke iguheria ciama nigetha mwatu akunjukirira agitire ciama ni yake rudenda kurekia ke guhereria igigwa mahiga magioka mutikende igigwa iratu cigioka mukengitira igwa maro ithe witu wadada Bwana Yesu asifiwe no eremwe hehe ndimwe jipodo agamukahana scarecrow tio thaka wako jipodo wa nio thaka waku makore ngai tio thaka wothio nio thaka wongoro utumaga mundu etekereke reke ndimwire Esteri ndagemirie naja agemirie ngoro yake ngai agitonya theinie agitekereka murogia na ngoro njega ngai arotonya ngoro-ini cianyu murogia na gwitekereka theinie wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Daudi ageitererio maguta kirekanio kiraiga atiriri na hende ria aitereirio maguta ohoro ucio ri ugikinyira Afilisti. Hello ohoro ucio ugikinyira Afilisti tareke ngwire ni kuri mundu oikarite handu etereire aigwe karathimo gaku agakinyeria thu ciaku reke ndimwire ni kuri mundu mwaragia nake mugachati nake mukaria maundu maingi no etagirira atiriri ari njira ni arahurirwo ni murume thie ngaciuge come on ngai aroguteithia
kumenya tho ciaku Ngai aragũteithia kumenya arĩa magũthiganaga. Ũhoro wa Daudi ũgĩkinyĩra Afilisti. Kana mũgwĩciria no erire Afilisti? Mũreciria no? Mũreciria no? Kende mũkuhĩrĩria. Mũreciria no? Eta mũndũ warĩ hau agĩitĩrĩrio maguta. Reka ndĩmwĩre kĩndũ kĩrĩa gĩgũthĩnagia. Kĩrĩa gĩgũthĩnagia gĩthĩinĩ waku. Mwathani akumio. Tiga gũtinda gũgwĩtwĩra mũtumia wakwa nĩ mũũru ũtagĩthurĩirwo nĩwe wethurĩire. Tiga gũtinda gũgwĩtwĩra mũthuri nĩ mũũru ndwathurĩirwo nĩwe wethurĩire. Tiga gũtinda gũgwĩtwĩra ciana nĩ njũru. Nĩ worerete. Mwathani akumio. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Kana wĩtĩkia thĩna ũtigane na Ngai. Daudi agĩitĩrĩrio na ndamwĩra ti makimbo. Na ũhoro ũgĩkinyĩra Afilisti. Tareke ndĩmũrie. Inyuĩ tũtuaga Elders mũtikaigue haha. Inyuĩ tũtuaga MMF inyuĩ. Tukamwĩra MMF ya district no. Mũgacoka mũgathiĩ mũkĩra no mbeca matwĩtagia. Meciria twandĩkĩtwo bengi. No mbeca. Tũthiĩ kanitha kaũndũ gũcoka gũthiĩ. No mbeca gũkũ, no maruta, no whatever. Sidwe. Praise the Lord. Any. Nariko hena ngathi haha. Naingira thikũ nginya kũrĩa igũrũ. Ndimakore. We! Mũtigacũnge. Mũsicũnge. Daudi agĩitĩrĩrio maguta. Na anointing ĩrĩa aitĩrĩirio ĩgĩkinya ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra Afilisti. Na Afilisti makinyĩrwo-rĩ makĩũngana makamũcarie. Tarekei ndĩmwĩre mũraitĩrĩrio maguta nginya thũ cianyu ikinyĩrwo nĩ ũhoro nginya thũ cianyu ciũkĩre ciarahũke nĩgetha Ngai arũgame egocithie. Magĩitĩrĩrio maguta. Ũhoro ũcio ũkinyĩra Afilisti makĩrũgama makĩũngana makamũcarie. I want you to see how important David was. Hello? Your anointing matters a lot. Nimajigua. We mutijohera guo koguo. Your anointing matters a lot. Okorwo he kĩndũ kĩa bata ndĩramũhoera. Mũrogĩa na gwĩtĩkĩrĩka. Mũrogĩa na maguta ma Ngai. Mũrogĩa na ũhako wa Ngai. Mũrogĩa na maũndũ mamimanĩte kwĩ Ngai. Nĩgetha mũmenyage makĩria nginya thũ cianyu ciarahũke. Na thũ ti njũru anyway. Thũ ti njũru. Mũtirekie hau thũ ti njũru. Anyway ti njũru thũ. Hello. Daudi-rĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire Afilisti nĩ marahũka. He kaũndũ ekire. Daudi raised his standards. Imagine. He raised his. Kĩrĩa kĩmũthumbũraga inyuĩ. Inyuĩ. Nĩ gwĩcuca. Nĩ gwĩ. Kai, gathuti gaka gakwa no gũikarithia gũkũ. Tiga na gĩtĩ we. Nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Mũndũ ũrĩa amugaga, nĩ inyuĩ ndĩrerwo ũrĩa amugaga. Ngai. Niĩ no ngũikara gũkũ. Na gakua gaka gakwa. Thĩna wanyu ũrĩa mũnene nĩ kwĩgũithia thĩ. Nĩ kwĩgũithia thĩ. Ũgathiĩ level ya thũ ciaku. Praise the Lord. Waigua mũcene waku nĩguo ũyũrĩte itũũra. Ũkegũithia thĩ haranio-inĩ. Waigua cia kũgwa kwa biacara yaku nĩcio ciũrĩte itũũra. Ũkegũithia thĩ nginya level yao. Let me tell you this. When the enemy rise your standards. Come on. Thũ ciaku cia gũkĩrĩra-rĩ arahũra standards ciaku nĩgetha Ngai akũigue. David raised his standards, and the standards of God are in the altar, not in the bedroom. They are in the altar, not in the business. They are in the altar, and they cannot be found anywhere else.
David raised his standards and started engaging the mighty man of war. Come on! David raised his standards. He started engaging the mighty man of war. Tarakaide mwere, nekore chaba ya haro. Nekore chaba, einainakia ginya kwakoma gokaigweka nekwainainio. This man is none other than Jesus Christ, who is our Lord, who is our Savior, who is our Redeemer. Come on. Tell your neighbor, raise your standards. You want to know how? No, can you pay? Hey, sorry. You can't either. Now what did I go? You belong to a mighty man of war. You are a son of the kingdom. You are a daughter of the kingdom. And your kingdom, you are the inheritor. You cannot be defeated. You cannot be tuned. Praise the Lord. Believe in this mighty man of war, and you will succeed. David consulted God for the first time, and he asked God, should I pursue the Philistines? My question this afternoon, all my advice, go and ask God, should I pursue? Come on, tell your neighbor, ask God, should I pursue? Hello? And God answered David. The Bible is saying that David went into war with the Philistines. Agethie kuhorana na Filisti. Na kile kanyo kiriga terere. Athie kuhorana na Filisti re akimatoria. Mwathani akumio. Mwathani aramwe hinya wa gutoria thu cianyu. Mwathani aramwe indo cia gutoria thu cianyu. Mwathani aramwe mahoya ma gucambithia thu cianyu. Mwathani arokimuhumba riri nigetha thu cianyu iconoke. In the mighty name of na hĩndĩ ĩrĩa Daudi atoririe thũ ciao, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, handũ hau rĩ, andũ acio magĩtiga ngai ciao, magĩtiga nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga, magĩtiga marotiga mĩhianano ĩrĩa magũthiĩ gũkũ mathire nayo kwa ngoma, kũrĩa mathire kwago marogarũrũkwo nĩ mĩhianano ĩyo, mahoya marĩa mahoire maramacokerera, ũru ũrĩa mahandire gwaku ũramacokerera, maũndũ marĩa marire moru maramacokerera, Ngai arokũhumba favor, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka, marotorio, maronyarirwo, marotiga ngai ciao, nĩ tondũ we wĩ wa Ngai, Ngai mũnene, Ngai arokũhumba riri, Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ more na matige ngai ciao. Hello? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngai nyingĩ ihoyagwo, na ingĩ ihoyagwo nĩgetha tũnyamare. Marora na matige ngai ciao nigetha tũcinine. Mũroria rais hinya ũrĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa sociani. Na hĩndĩ ĩrĩa ekire ũguo rĩ, thũ ciake itigana kũiganĩra. Nĩ mũranjigua? We ndũngũthagũthĩre cio ũngĩ, mũgũthagũthĩ ũguo. We na ngundi okorwo gũtirĩ na kũgeithania naguo. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wamatoririe rĩa mbere. Ndũmwĩre ũguo, nĩ wamatoririe rĩa mbere. We kũrĩa igũrũ ndũmwĩre, nĩ wamatoririe rĩa mbere. Ona rĩa kerĩ nĩ ũkũmatoria. Nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũtungatagĩra. Kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, thũ cia Daudi rĩ, ikĩarahũka rita rĩa kerĩ. Daudi even raised his standards higher. Come on. He raised his standards, higher. Where? He raised his standards. May you raise your standards. May you rise. May you pray. David
consulted God the second time. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kwarĩria Ngai rita rĩa kerĩ, Ngai amwĩrire tigana nao. Tigana na andũ. Aya nĩ aritũ. Inyuĩ mũrĩ aritũ inyuĩ. Ona aya athuri ona mwĩ hinya. Aya. Andigana inyuĩ. Nyinyi. Hata tuko Mungu wewe. Nyinyi si wazuri sana. Tigana na andũ. Aya nĩ ari? Igoca Jehova Ngai wa na hinya wa ngoro yaku yothe. Heni No mwende mũndũ na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. nawe Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. tathikĩrĩriai. Thĩna rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekĩraga mũndũ guoya rĩa mbere na rĩa kerĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mamakagia mũndũ rĩa mbere na rĩa kerĩ. Rũciinĩ ngwĩraga arĩa tumanaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia rĩmwe. Hey, ũguo nĩguo Ayubu eroiga. Nĩngũkorwo rĩa nĩ haita na ima gũkũ. Atĩ Ngai nĩ aragia rĩa mbere, ona rĩa kerĩ nĩ aragia. Andũ ake mangĩaga kũmũrũmbũria, mũngĩaga kũmũmenya wega nĩ aragia merĩ. Daudi agĩcoka kwĩ Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani, should I pursue these enemies once again? Hello? Mwathani, thiĩ mbara-inĩ rĩngĩ. Ngai akĩmwĩra tulia. Ngai akĩmwĩra tareka inde mwĩre, nĩ mũĩ nĩ mwendete gũthaka na Saitani mũno? Nĩ mũĩ nĩ mwendete gũthaka na Saitani mũno? Tiga ũguo mũreyugithia thikũ ici nyinyi hampa gwigwi. Inyuĩ ũngĩthaka na Saitani utapagwigwi upagwigwike. Praise the Lord. Tondũ rĩrĩ Saitani rĩ nĩambĩte gwĩka kudita ya kingdom ya igũrũ. Agĩcoka akĩharũrũkio gũkũ thĩ, agĩcemania na Jesũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩrekereria na ũnyinamĩrĩre ngũhe ũtonga wa gũkũ thĩ. Nĩ mũracigua? Saitani ti wa gũthakwo nĩwe, nĩ tu gũthakwo nake. Saitani athakagwo nake nĩ mũndũ ũyũ, na nĩwe Jesũ Kristo. Halo, wewe ũtarĩ na thakame ya Jesũ, wacha kucheza na shetani, si walika yako. Ndũngetha ngũthĩ ũcio ngĩmwĩra Saitani ti mũrikaguo. David went to God the second time, and God told David, now sit down and relax. Sit down and we nĩ wega rĩmwe ũgaikaraga thĩ ũkegũrĩra kayogati. Nĩ ũraigua? Ũkegũrĩra na tũmaĩ twa fridge ũguo ũgaikara thĩ ũkarelax, ũkera Mwathani njũthĩrĩirie nyone ũkĩhingia ũrĩa wanjĩrire nĩ ũkũhingia. Come on, ũkera Mwathani njũthĩrĩirie nyone ũkĩgarũra mũthuri ũyũ, njũthĩrĩirie nyone ũkĩgarũra wĩra ũyũ. Mwathani njũthĩrĩirie uge ũrĩa waigire nĩ ũkahingia. No ithuĩ Mwathani atwĩra relax, twanjagia kwĩhe mĩhang'o. Twanjagia kwĩhe mĩhang'o. Mũthuri abotige reke njethe mũndũ wa rika rĩakwa gũkũ, mũndũ tũngĩhunjia nake. Niaje Buda, niaje kuja. Nyuĩ tigai gũtheka, mwenda ndakahunjie. Wewe unaitwa nani? Nicholas Waroe. Nicholas Waroe. Yeah. Unasoma? Yeah. Unasoma wapi? Embu University. Embu Yeah. University.
Yeah. Bachelor of Science in Industrial Chemistry. Mutinaigua kindu. May the Lord give you favor. Na warĩkia ũkona wĩra mwega. Ũgatuĩka mwandĩkani. Ũgatuĩka mũtongoria mũnene. Mwathani arogũitĩria favor yake. Praise the Lord. No aikinye kigongona-inĩ gĩkĩ kuma na anointing. Ndiaitĩrĩirio maki mbona niĩ. No nginya ndĩmũrathime. Ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, Daudi rĩ erirwo nĩ Mwathani relax. Erirwo nĩ Mwathani? We ndũngũthagũthira ũcio ngĩmwĩra relax. Come on, we soka na huku kuna watu wako kule juu hawatuoni. Oh, wanatuonea pale. Oh. We Daudi erirwo nĩ Mwathani relax. Come on, we kule igũrũ mũgũthagũthia mwe relax. Relax. Rĩmwe nĩ wega kwĩraga mathĩna relax. Hold on, no. My God is great. Oh, my God is good. Oh, my God is good. Daudi akĩrwo relax. Ũhore? No thĩna witũ. Ona twerwo relax. Tũti relaxaga. Nĩ ũrwathi gũthecwo cindano ndagĩtarĩ. Agakwa wetiga kũmia we nĩ ũmirie mũno. Come on. Relax. Come on, tell somebody, relax. Relax, my friend, relax. God is in control. Come on, tell somebody, relax. God is in control. Don't worry, relax. Mwathani nĩ areka kaũndũ. No thĩna witũ twerwo relax. No thĩna witũ twerwo relax. Twerwo? Twajega kwĩhe mĩhang'o. Twende kazi. Twende. Twajagia ũguo. Wai! Mwathani ona tondũ ũranjĩra ndingĩmuohera. Mwathani tondũ ũranjĩra nĩanjĩkire ona iga mĩrigo thĩ. Jesu nĩagũkuĩrĩire. Ndũngũthagũthĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre iga mĩrigo thĩ. Jesu nĩagũkuĩrĩire. Daudi akarelax. Hello. Ndũngũthagũthĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre relax. God is in control. Na hĩndĩ ya Daudi etereire Mwathani akĩmwĩra ũkũnjigua ngũbakubĩtie ngerete mĩkũngũgũ igũrũ. Nĩ mũracigua Mwathani gũtirĩ handũ atangĩgera akũrathime. No mũigue agerete kĩũndũ-inĩ kĩhana. Hello. Hĩndĩ ĩmwe wekire ũguo ĩ nĩgetha ngwĩte kĩrĩa ngwendaga kũgweta ĩ. Saũlũ agĩthiĩ handũ gwĩteithia. Saũlũ mũthamaki agĩthiĩ handũ gwĩteithia na nĩho Daudi ehithĩte. Hĩndĩ ĩrĩa athire gwĩteithia rĩ ecũnjũmĩte rĩ Daudi agĩũka nĩguo nĩ kĩrĩkanĩro ti niĩ. Daudi agĩũka akĩrenga gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Agĩcoka akĩũra. Nĩ arĩ na opportunity ya kũũraga Saũlũ. Agĩcoka akĩũra akĩhamba kũrĩa igũrũ. Agĩthiĩ agĩkora commander wa jeshi ya Saũlũ wetagwo Abner. Akama Abner kotare mũtwe. Kotare hakiri. Mũnene waku nguo yake nengire ũgĩka atĩa? Mwathani akumio. Reke ngwĩre Ngai no agere kĩũndũ-inĩ kĩhana gũthiĩ bata nĩgetha aneane thũ ciaku moko-inĩ maku. Mwathani arogera kĩũndũ-inĩ kĩu nĩgetha aneane thũ ciaku moko-inĩ maku. Hello. Daudi akĩrwo ũrĩ njigua ngerete mĩkũngũgũ igũrũ. Nĩ mũracigua? Nĩ kũrĩ kĩndũ nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wetagwo Jaira. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ Jairus ndarĩ mũndũ wa kawaida. Ndarĩ mũndũ. He was a synagogue leader. A synagogue? Eta thuria ya kanitha. Na inyuĩ mũtigacoke kũtũnyarira inyuĩ. Inyuĩ mũtige kũnyariraga thuria. Rĩmwe nĩ makoragwo na mũrigo mũritũ mũno wa kũmũtongoria. Jaira was a synagogue leader. Mwana wake akĩrwara. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wake arwarire rĩ Jaira nĩetĩkĩtie Jesu. So agĩthiĩ kwĩ Jesu. Akĩmwĩra Mwathani kairĩtu gakwa rĩ
nĩ karũa na Jaira ndamwĩrire kĩ hakuhĩ gũkua no amwĩrire nĩ karũa nĩ karũaru. Reke ngwĩre kwĩna maũndũ marũaru mũtũrĩre-inĩ waku, no Jesu mũrigiti haha. Hau mũtinaigua nĩ kũrĩ na maũndũ marũaru mũtũrĩre-inĩ waku, no Jesu mũrigiti haha. Jesu mũrigiti ndarĩ kũu ũthiaga kũmwetha. Jesu mũrigiti haha. Jesu mũrigiti ndarĩ kũu ũiguaga akĩrwo. Jesu mũrigiti haha. Na hĩndĩ ĩyo Jesu Jaira Jesu ũguo rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ hakiumĩra mũtumia woirĩte mĩaka 14 na mũtingĩigua mũkĩgwa na mũgacoka 18 kwaya mũkanjokeria mĩaka 18 inyuĩ. Kaĩ mwathiaga Sunday school ĩrĩkũ? We mũtinaigua 18 kuma na haha mũtaigua 14 Mwathani akumio. Mũtumia arwarĩte oirĩte mĩaka 14 na nĩ anyarirĩtwo nĩ mandagĩtarĩ mũno. Tarekei ndĩmwĩre ndagĩtarĩ no akũnyarire tondũ e biacara-inĩ. Ndagĩtarĩ no akũnyarire tondũ nĩ arenda customer. No mũrigiti haha ũmũthĩ. Come on, no unyarirwo nĩ counselors. Yogethie gwĩkwo counseling. Reke ngwĩre the mighty counselor is in our midst. The mighty counselor is here with us. You just need to tell him, I need counseling. Hello? Muthenya wa ira rĩ, ira ndĩranyarirwo mũno nĩ andũ. Ira nĩndanyarirwo mũno tondũ hega kosi ndĩrathoma na haha KU and hetwo irathi 3 cia gũtongoria. Irathi cigana? Ti kĩmwe. Icigana? So the lecturers were not present. Na mama amũrwo ithe witũ matiranjĩrĩte. Matiranjĩrĩ? Rĩu niĩ na kĩberebere gĩakwa. Okaiwa gathimu, we Karancha, where is the class? You don't know. Ona niĩ ndiramenya. Ndĩrahũrĩra one doctor somebody. Ndikomũgweta. Akone your husband kana nĩ your friend. Ndĩramũhũrĩra. What's happening? Rajira, I'm very far. I'm very. Ona kahinda kau mũkũnjagĩte. Kaita imakorogirie andũ kĩrathi. Andũ me kĩrathi. Andũ nĩ gũthoma marathoma ngĩmũhunjĩria. Na tũgeka kĩgeranio kĩmwe na ndikagwa. Mwathani akumio. Jaira agĩthiĩ kwĩ Jesu. Jesu agĩcemania na mũtumia woirĩte mĩaka 12. Jesus attended the woman. You know, the woman touched the hem of the, and there was a great commotion. Na kahinda kau Jesu ahonanagia rĩ, kana karĩa rĩ gagĩkua. Hello? Kana gagĩka atĩa? Mũnjĩtĩkĩria ngwete ũũ. Ũngĩaga gũikara wega rĩ, nĩ mũracigua? Ũngĩaga gũikara wega rĩ, no ũkue nĩgetha Jesu acere gwaku. We ũngĩaga gũikara no thingu rĩ, no ũkue nĩgetha Jesu acere gwa ĩni. Nĩ harĩ kĩndũ kĩbataire rĩmwe gĩgakua Jesu oke. Kana gagĩkua. Na hĩndĩ ĩrĩa kana gakuire rĩ, gũgĩũka njamba ndimenya kũrĩa cioimĩte. Igĩũka ikĩanjia kũmũringaringa. Ndagũthagũtha mũrũ ithe itũ ũyũ. Ndĩrenda kũgũthagũtha. Na nĩ mũĩ kũrĩa andũ maragia manĩrĩire. Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Kũrĩa andũ maragia manĩrĩire. We, tiga gũthĩnia mũrutani. Mwana waku nĩ akua. Tiga gũthĩnia mũrutani mwana waku. Nĩ kũrĩ maũndũ wĩragwo nĩ makuire. Matiĩragwo Jesu. Reke ngwĩre mũhonokania na mũriũkania haha hamwe na ithuĩ. Nĩ harĩ kĩndũ kĩhũthagĩrwo nĩ Saitani nĩgetha akũhinyĩrĩrie. Saitani nĩgetha akũhinyĩrĩrie rĩ,
athumagira thu akahakikisha thu ere iguru riaku. Hello, thu igakorwo ere iguru riaku ati wathie kumirora ri no mirori uguo ta Kaini, no twera Kaini ari muraihu, no mirori uguo ta ke na riri Saitani ri ambararagia thu nigetha biambarara ohinyererio. Reke ngwire uraheo hinya wambarara iguru ria thu, uraheo hinya wambarara iguru ria thu, uraheo kayo kanene gukira thu. Jaira akerwo mwana waku ni akuite, na hindi iria Jaira eragwo mwana ni akuite ri kirikanio gikoiga atiriri Jaira ri ona nderire Jesu niwe waiguire. We ni muraigua hau? Jaira nderire Jesu niwe waigui. Jesu ni arakuigua we. Jesu ni araigua kiriro giaku. Jesu ni araigua mitangiko yaku. Jesu ni arona. Jesu e hakuhe nawe. Jesu rire aiguire uguo ri oire rugendo arorete kwa Jaira. Muraire witu ni ndimuonda kwenda ni uraina wega ukatuthie nawe reke ngwire praise and worship ya guku igikagwa ni ukaga handu iguru umenyitagirire. Jesu agethie hamwe nake akimwira muraitha witu ndukamake, ona magagoka practice ndukamake, ona magagoka mahoya ndukamake. Jesu agethie nake hamwe nake akinya gwake akimwira atiriri ndugu mwana ri ndakuite nigukoma akomete tigukue nigukomwo gukometwo. Tigukue nigukomwo gukometwo. Ikara the ndugu no rathimwo muno. Tigukue nigukomwo gukometwo. Ndunguthaguthira cio ngumwe tigukue nigukomwo gukometwo. Na hindi iria andu maiguire uria Jesu oiga ri makianjia gutheka, makianjia mitheko iho ithekagwo ya kinyururi. Mitheko ya kinyururi. Jesu aroiga atiriri tigukue nigukomwo gukometwo. Ona kungituira no ikirio mukuru we ndumata yage kuore we mukuru ne ndore kaburi. Ona gikorwo ni werirwo ri matu ni maiguire no Jesu ni araria. Ya Jesu aigerire na andu atano, akiingira na Simeoni na John na James na nyina na ithe wa mwana. Na akinya hau Jesus did not struggle. Oh, Jesu tatidi akigiana. Mesiga Jesu na utida akigiana mathina maku. Akerire kairetu okira. Kairetu we Jesu erire kairetu ndwere ucio nge okira. Ndumwire okira. Jesu ariria oremwe kairetu kagiukira na ng'aragu ta ya githemba. Hello, indo ciaku iria ciairwo nĩ thũ ciaku cirokira cikwerekeire. Maundu maria maririo moru marokira merekeire thũ ciaku. Kiria kiarĩirwo nĩ thuthi na memenyi kirokira gicokete gwaku tondu Jesu araiga atiriri okira. Gagiokira gagetia irio ithe na nyina makimaka. Ona andu aria mathekaga makimaka, maroconoka, marocamba, maraigua thoni, maroremwo ni gukurora mwathani arokeria kiria kironeka gikuite. Ngirikia ndigetie ndagika igiri ndona ndagika ciakwa ta cirathira. Mathomo-inĩ ma merĩ nĩ kũrĩ maũndũ matandatũ ngwenda kwaria ũhoro wamo. Ya mbere, ũndũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa
Daudi na Jairo magomeirwo nĩ mathĩna. They consulted God. Praise the Lord. They consulted. Where? Who is part of your neighbor? Where? Who do you consult? Praise the Lord. Nĩ moĩ bũrũri ũyũ oigetwo tũwĩra tũingĩ twa consultancy. Consultancy. Who do you consult? Praise the Lord. David and Cyrus, they consulted God. Number 2, they involved God. No we can consultation, no we can involve your consult. No kile kana kigate o mariare ne merire Ngai gukoro ho gwaku gukoro hamwe nani. Hetiga jete ketia tene ngeyonera mwathani ndi bũrũri waria me muoyo na ngerigirira tene ngagaĩrwo thamaki tondũ wa kwĩoka mũriũ ngoro yakwa na meciria ingĩahũtekire tene marĩa nyonete kana ngaigua nĩ maneneire no kuga Ngai no mũnene kĩnjiyũrie Roho Mũtheru roho yakwa ĩgĩna mwĩoko njitĩrĩria maguta mũtwe maguta matheru oro marĩa mamũrugano gũkorwo gwaku Ngai gũtwaranage na niĩ wega waku nĩ ũnjigane maũndũ-inĩ mothe ndũre ngũgocithagia. Praise the Lord. Ngai arokorwo hamwe na inyuĩ gũkorwo ho gwake kũrotũma mũtũre mũmũgocithagia. David and Cyrus, they involved God. Come on, tell your neighbor. Where? Don't make your go. Neighbor, involve God. Nabagapi. Number 3, in the 2 readings, there are mockeries. Mockeries. Afilisti makiarahoka. Makarowe na Daudi, Ngai wa Daudi akirohoka. Hende ya Nchairo, hende ya Jesu akinyire kwa Nchairo. Ndugu na dada seigwa Jesu igamona niko kama komete. Siachirie gutheka, ngetheka gya kinyorori. Maroko nyororia Jesu arabarara amasonore. Number 4. Oh my goodness. Rogamai. Ni muikalia the muno. Rogamai. Isite. Na niguo nyoni hare hacoretwo tutitwega. We, kai mutangeka ũguo mume gũikara hau mũthame mũthiĩ mũikarage harĩa. Kĩoneki gĩkĩ kĩrohinga. Mwathani aromũhe indo cia kũhingia kĩoneki gĩkĩ. Mwathani arokinyanĩria matanya maya. Ũrĩa wacorire haha arĩirio nĩ Mwathani kũrohinga gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo Mwathani ngĩũka gatũma gũkorwo kũhingĩte nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocwo. Amen. Hey, thite nĩ cia makio na ndikuonete kĩrĩa mũikarĩire by the way. Na nĩngonete niĩ hakiri ciakwa irahũra tũrĩ o kũrĩa. No, niĩ ndĩ officer wa brigade. I'm a brigade officer. Commissioned. Niĩ ndĩ na cheo kia brigade kia lieutenant. Mutigathaka na niĩ mimi si mchache. Wewe. Rĩu thĩinĩ wa brigade rĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ tũbundithagia ciana gĩtagwo commands. Gĩtagwo commands. And the reason why we fail because of one thing. Aya, oya guoko gwaku kũrĩo tambũrũkia he high five. Oya kwa motho tambũrũkia hũra neighbor coffee. We tiga we ũngĩgũtha neighbor we coke gũthiĩ atĩa. Rĩu brigade rĩ tũhũthagĩra guoko kwa right na kwa left. Etiguo we wapendwa kwa right na kwa rĩu ũngĩrwo turn to the left ũthiaga naku kwa left. Etiguo we turn to the right ũthiaga kũ to the right. We turn about okororete na gũkũ hũraga ũcokaga naku kĩround about. Nĩ mwanyita maũndũ mau. Haya, na tũtananjia command rĩ tũkorwo tũrũgamĩte attention nĩ kũrũgama ta bendera. Kũrũgama ta bendera. Haya, rĩu ndĩrenda ndĩmũhe command. Rĩu nĩ niĩ commanding officer. I'm the commander of the career of you. Of you. Turn to the left. Turn
Rogama yogwa. Ogwa. Where are they? Where are they? Turn to the right, turn. Turn about, turn. Hey, the reason why we fail, because we fail to follow the commands. Come on, tell your neighbor, we shall follow the commands of the Lord. May you be seated. Praise the Lord. In the two readings, the two were given the commands. The commands. Praise the Lord. And just get the you must follow the call. Tell your neighbor, we shall follow the decrees of the Lord. Number how many? Number 5. In the two readings, there is the voice of God. There is the voice of. In the two readings, God is speaking. God spoke with David. Jesus, being God, spoke with Jairus. And finally, in the two readings, there is action from God. Praise the Lord. Mwathani aroeka kiundu kimakie tho ciaku. Mwathani aroeka kiundu ginya ndeto ikinyere Afilisti. Mwathani aroeka kiundu ginya nae wakirora ukamugoca. Ti ukamaka ukamugo. Mwathani aroeka kiundu kinene otorekire kwa mundu wetagwo Obed-Dum. Nimwe maiwa Obed-Dum. Na inyue. We nitaigwa kwina kirathi gia TE guku. Ed Makiu, Nairobi Region TE coordinator. Mimi si mchache, msinione hivi. Davi geliviaga my status. I'm the regional coordinator. Let me tell you, muthome TE. Nigetha muhote gutaukwo kiugo kia Ngai. Na mwaja kirathi mwaka mujire tukatohoya hamwe na inywe. So what I'm saying, Obed-Dum hehende ithanduku ria mathani ria rutagwo kwa Filisti ricokio Jerusalem. Ritwaritwo ri andu aya makihuthira rimu, Daudi akihuthira rimu. Ithanduku ria mathani ritiakuagwo na ngari. Ni murajigua? Ithanduku ria mathani riathia rikuitwo na ciande. No riri Daudi akiriganirwo magikira ithanduku ria mathani mugogoteni-ini. Na marekira mugogoteni-ini ri rigikinya handu rigithikogwa. Riathikogwa ri kimwana getagwo Uza ri gikirinyitirira gigikua. Ene muraigua makimaka muno ginya ithanduku ria mathani rikiraririo kwa mundu wetagwo Obed-Dum. Praise the Lord. Orotuika Obed-Dum. Ithanduku ria mathani rirara gwaku. Mwathani arotuma ithanduku ria mathani rirare gwake. Orogia kirikaniro kero na Mwathani. Mwathani aroka kiundu kiero. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi ria Obed-Dum ithanduku ria ararire gwake. Kirikaniro kiuga atiriri ria ikarire gwake mieri 3. Mieri igana 3. Na mieri iyo 3 arathimetwo ginya horo ugakinyira muthamaki Daudi uria Obed-Dum arathimetwo. Urarariria Mwathani gwaku na gwikia rocine ukoro urathimetwo. Ni mwikirite magatwite na kesha. Twitana na kesha nigetha turaririe Mwathani kigongona-ini nigetha gugikia ri tukoro turathimetwo. Murokesha na kesha cianyu ri murare na Mwathani. Urara ukihoya no urare na Mwathani nake Mwathani akurathime ginya tho ciaku cimenye. Mwathani aromugitira. Mwathani aromwika maundu manene. Daudi mena mundu ogwetwo Jairus. They received an action from God. Imagine God did the action once. The action where urafatara orere wewe orere heja bai twera gwai
magithaka cukuru ri ikimeria karunyeki kimeria ki kakarunyeki kanyamu gako gekumuita riu ri njamba ikiremwo ni kwaria na tondu mari na muru wa nyina wa tondu iraga ri akirwo muru wa nyukwa ri ni aitirwo ri na kanyamu gako muite ni karamia gwika atena ni arimwo ni kwa oka amweria kenothia witu meukio imwe tu muimo kuume kenothia witu meukio imwe tu muimo muromerukia rimwe mathina manyu mamume urabatara mwathani aria kiugo kimwe maundu maku macechie urabatara mwathani arwe bara emwe tho ciaku iharagane urabatara o rimwe tu mwathani aroka o rita rimwe pa rugamai tuhoe mothikiririe itanahoya ndenda kuruta mukana tondu mathaa ni mathiangu na ndramenya ni mugucemanagia district na atumia mathie mahoya wa guthie district we to gwita waina muthie district na muthie mahoya matumia eka ituhoe ndenda korwo tutanahoya ndienda gwita na utakori ndaika nyingi we hau na ni uramenya ati wina kaundu karakugia fiu tikaga gwitwa ga fiu mwathani araria o rita riri woe guoko hau uri tuhoe nawe ndigakiume na anointing yakwa guko o hau uri woe guoko na woe guoko iguru wega nginya saitani one no woe guoko ugatindio kimaka chukua vizuri nigetha hoe nawe woe wega nawe nange hoya wire mwathani ni mwathani ndenda waria kiugo kimwe tu nigetha maundu makwa mahinge reke ituhoe ithe witũ mwega na mũtugi nĩ twanyiha kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mwega ndungata ciaku nĩ cioete moko macio na igũrũ nĩ hakĩrĩ njĩra igĩrĩ mũthamaki cia kwamũkĩra mabataro maitũ njĩra ya gũturia maru ũkenyihia na njĩra ya kũrũgama mũthamaki mwega na ũgasurrender your servants have surrendered unto you mũthamaki mwega ndakenyiha mbere yaku nĩ ũndũ wao ũrogĩũka ũhingie mabataro mao nĩ kũrĩ o mũthamaki mwega manogetio nĩ mĩrimũ ũrogĩũka ũmahonie nĩ kũrĩ o manogetio nĩ mathirĩ ũrokĩmarĩhĩra mathirĩ nĩ kũrĩ o mũthamaki manogetio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ũrokĩmongerera mũtũrĩre mwerũ ũkawerũhia kĩrĩkanĩro ithe witũ nĩ kũrĩ angĩ mahinyĩrĩirio nĩ caitani nĩ ũndũ wa mehia ũrogĩũka ũmakũre ithe witũ nĩ kũrĩ angĩ mahinyĩrĩirio nĩ ciana ciao nĩ kũrĩ angĩ mahinyĩrĩirio nĩ in-laws mũthamaki maya mothe rĩ ũrogĩũka ũhingie ndakenyiha kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩhoya atĩ mũthamaki nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmarathima mũthamaki ũira ũngĩkaima tũnua-inĩ twao atĩ nĩ ũhingĩtie na ũgeka rĩ rĩtwa rĩaku nĩ tũkarĩgoca twagũtia na twakwĩnyihĩria mũno ithe witũ nĩgetha nĩ ũiguaga na tondũ nĩ tũĩ caitani aikaraga rĩera-inĩ nĩgetha teire mahoya maitũ amanyite ithe witũ ũrokĩrekereria macokio ma mahoya maitũ mena mũraika Gabrieli oimĩtwo thutha nĩ mũraika Mikaeli nĩgetha mahoya maitũ matũkinyĩre kũringana na ũrĩa ũkĩenda ũrotũcokeria mũthamaki na ũũgĩ waku ithuĩ tũhoyaga na ũrimũ no roho mũtheru wa Ngai twahoya ũtũthaithanĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ithuĩ ithe witũ nĩ watwĩrire atĩ kĩrĩa tũkahoya Jesũ Kristo twĩ thĩinĩ waku rĩ nake awa nĩ akahingia Jesũ Kristo twegiritania na thakame yaku nĩgetha kĩrĩa twahoya gĩkinyĩre ithe witũ nĩgetha ahingie kũringana na wendo wake nĩ twagĩtigania na moko-inĩ maku ĩka ũrĩa ũkwenda na ithuĩ ithe witũ nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ mwathani aromũhingĩria mabataro manyu mwathani aromũririkana na mwĩke wega nĩ ngwenda kũrĩkia na mũndũ wĩ gatagatĩ gaitũ na nĩ ũramenya wega ũkaga kanitha na ndũrĩ mũhonoku nĩ ũramenya wega twakuona tuonaga ta wĩ mũhonoku wĩhithanĩtie gatagatĩ-inĩ gaitũ mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ wahonoka na nĩ ũramenya wega biũ ona gwĩthia ngwatanĩro ona mũngĩcemania na ndugu na ndanda makwĩraga mwathani ũgocwo ũgacokia mwathani agocwo ya maheni na Jesũ nĩ aragwĩta Jesũ aragwĩta o rĩmwe tu nĩgetha akũhonokie mehia maku ndũgũtũra mehia-inĩ thira witũ wa mehia nĩ warĩhirwo nĩ caitani wĩ hau nĩ ũramenya nĩ wagũire
na kuma godore wa ibra Jesu riki ndenda kuhoya nawe ndenda unyonie na guoko ndenda kuhonoka nigetha nguhoere unyonie na guoko ngwita no maita meri ya gatatu njikare thi wi hau ria mbere Firaoni mundu gwitwo Firaoni oririo ni Musa urenda ciura cithieri akiuga rucio ciura ikirarira gwake ndirakuri Jesu arakuria ati urenda ciura citure gwaku nginya ri are you there na nienda kuhonoka wira Jesu ni nguhonoka riu wi hau ria mbere ria keri na ria gatatu Mwathani aromurathima na mwike wega. Bwana asifiwe. Ketuhurire muhunjia witu wa umuthi ruhi rwega ni undu wa guturathima na ciugo njega uguo. Na riu ni twakinya ikereka ringi ria kurutira Ngai indo iria turathimite nacio thiini wa nyumba yake na tugukorwo tugitongorio ni Oda Kimani. Mwathani aheo goci. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na indo iria tũhete, na tũgwĩka ũguo na mũtaratara ũyũ. Wa mbere, arĩa mena icunjĩ cia 10 nĩ megũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nao. Kerĩ, mũndũ wĩna ngatho matongoretio nĩ Margaret wa Harisi district na umagario nĩ district ya Harisi nacio ngino tukumira, na wa gatatu ni muhothi wa kawaida. Mundu ena gicunjĩ gĩa 10 itikira guka haha mbere, kana wina kĩo physical kana nĩ utumite na pay bill itikira guka. To nginya wandike bahasha-inĩ angĩkorwo nĩ utumite na thimũ, uka o ũguo moko maderi tondu nĩ nginyu. To nginya wandike bahasha-inĩ reference number ĩrĩa pay bill aca tia gũtinda ũkĩandĩka, nĩ ũkahũthĩra bahasha ĩyo mũthenya wa Sunday kũhotha. Na rĩu ona ũngĩũka na tũhoe na ũikare thĩ nĩ tũkũmenya atĩ nĩ ũtũmĩte na pay bill, to nginya ũke wĩikie haha. Thank you kwa wale wanakuja. May the Lord God bless you. Nitue gicunjĩ na guoko kuorio tucoke tuhoe. Let's pray. Nitwagũtĩĩa Mwathani na tũgoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani nĩ ciguĩte kiugo gĩaku Mwathani na cigakĩhingia. We nĩwe twathĩte turehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha gũtikage irio cia kũigana thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na tondũ Mwathani nĩ ugĩte atĩ arĩa othe makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ ũkamarathima, nĩ ũkahingũra ndirisha cia igũrũ ũmaitĩrĩria irathimo nginya mage gwa gũciĩkĩra. Mwathani twahoya na twathĩrĩria irathimo icio Mwathani ciure ta mbura thĩinĩ wa mĩciĩ ya ndungata ici Mwathani, makiumagara na magĩcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũcoke ũmakũũmĩre cianangi na mĩgũnda yao Mwathani, mĩthabibũ ya mĩgũnda yao ndĩkanaite matunda matakinyĩte gũkũra, ndĩkanaite kĩro gĩtakinyĩte gũtuĩka matunda maiganu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na mũndũ Mwathani arũgamĩtie mahoya na nĩoka mũthamaki mwega thĩinĩ wa hekarũ-inĩ yaku Ngai. Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria na kũmahingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tuweke pale.
Margaret Halisi District na mundu ungikorwo wina ngatho gutiro ndukenagia Ngai ta kumucokeria ngatho John hapa na ifungo igire uria mukwenda kuina please. Halisi District tuharakishe kanitha mwathani agocwo twina ngatho ni undu wa Margaret na Margaret ni woyo raturite murwaru ari deacon wito last year yothe na ni twathire mbere ya Ngai tukira Ngai atirira mwathani ukamucokia kigongona-ini agutungatire ni tugacokia ngatho na nikio twi haha ta district kwira Ngai ni wega ni tondu arakomete thibitari na akauma maita maingi na muthenya wa umuthi Ngai ni amurehete kigongona-ini twina ngatho cia kwira Ngai ni wega Ngai amurathime. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria mahĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagio ũmũthĩ no ũndũirie nĩokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ tumaga ngere igũrũ rĩamo atũĩ kuma njĩra ya maitũ na magai makwo ngĩngaĩra ndũiyũraga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire hinya mwathani ngũgocithie hĩndĩ ĩrĩa ndĩna hinya wa mwĩrĩ ikũrũkia roho waku Ngai anyonagie riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ. Asanteni mukorora na guku njite chairman nigetha hoye hamwe na inywe kuri na angĩ me hau na mena ngatho. You have Thanksgiving, please march forward nigetha tuhoye hamwe. Uko pale uko na Thanksgiving, jo karibu. Wenye kuna shukrani tuweke hapa, shukrani sote tuweke hapa, shukrani sote tuweke kwa ichondo, shukrani sote hapa kwa ichondo, shukrani sote tuweke hapa. Bwana Halisi, sio kusema tu musiimbe, hatu kukataa muimbe, mudi metupeleka sana. Nitosho kia ngatho, nitodo wa our sister, ora arwarite kahindo karayama na ngena muhonetie. Tucokia ngatho na indo iria twacoka kurehe kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Nĩ ngũria tũrũgame ithuothe tũcokia ngatho na guoko gwaku my sister, guoko gwaku Mũthamaki tũcokeria ngatho na tũgũtĩema tondũ wewe wĩ Ngai ũrĩa mũmbi na ũtũragia andũ aku na mũtũrĩre wao ũgakorwo ũrĩ orohi-inĩ rwaku we Ngai. Tũcokeria ngatho tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũterĩgĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Magĩrĩ na akomete thibitarĩ gĩtanda-inĩ na gakoma mũciĩ na gaikara atarĩ na hinya wa mwĩrĩ, na rĩu nĩũcokete kũmũcokeria hinya na gacoka gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩgacoka gũka kũrũgama kuga atĩ nĩwe Ngai ũmwĩkĩire ũguo. Na ithuĩ ta kanitha Association ithuĩ tũthomaga hamwe nake twoya kamweke gaka na Halisi District twoya kamweke gaka Mwathani gũgũcokeria ngatho tukiuga o we Mwathani niwe wĩkĩte ũũ. Ithiĩ na mbere na kũmnyitĩrĩra, kũmwĩkĩra hinya magũrũ make, kũmwĩkĩra hinya mwĩrĩ wake ona gwata meciria, ona tondũ ũka gũgũcokeria ngatho gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Reke ũhonio ũcio arĩ naguo athiĩ na mbere gũkorwo naguo, ndũkareke rĩngĩ Mwathani athĩnĩke mwĩrĩ wake thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo. Yuko na angĩ marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ onao mararĩ arwaru na mokĩte gũcokia ngatho. Mwathani niwe ũmekĩire ũguo, amũkĩra ngatho icio. O maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ aku marũgama
iguru riamo macokia ngatho ici macokia we niwe Ngai uria uri kiriko nao na ni moka ota uria umwe acokire kuga ni wega Mwathani meke maundu ma magegania nigetha ona athina bena gucokeria ngatho ringi na ringi tondu Mwathani ni makuririkanite twatha moko-ini maku ithuĩ twĩ ciana ciaku niwe baba witũ Mwathani o moko-ini maku niwe tũgũtwacokagĩria ngatho nĩ mawĩko maku ma magegania igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ itũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa mwa Jesũ Kristo kĩmĩno gitũ baba twakũhoya na twagwĩtĩkia amen hallelujah. Deacons, o rĩngĩ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũma tũkũrutĩra indo ici Mwathani twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ twaciamũrania na irio ingĩ Mwathani na nĩgetha ituĩke cia kũhũthĩka kũringana na ũrĩa ũkwenda mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa maruta Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmatheremia na kũmonekera maũndũ-inĩ mothe ithe witũ.
aria mena ihoya marugamitie mwathani twahoya witikire kumarora na ritho riathe mwathani na kumahingiria ni tondu we niwe ithe witu niwe twihokete muthamaki mwega na nduhotagwo twaria kirathimo iguru ya family ici ciothe mwathani that are represented here dear Lord ciana citu atumia itu na athuri aitu mwathani tukaria kirathimo iguru riao Ngai makiumagara na magicoka mwathani guoko gwaku Ngai guture kuri iguru riao thiini wa ritwa ria ithe witu twahona twacokia ngatho amen. Magere kunja. Kuja Magere. Adogai na doya. Mutimi twashokerio ni Ngai. Koya ni monorete. Ero sisi ni monorete. Hata kama tujaongea na wasee kumuhusu. Kwa we how no corona ituda onokonele kifao. She's undergoing medication. Dada rahona. Atumucho kwireni. And because we are oasis of love. Duga ituda oge mohe. Kigora kitolo kama tokahe adu bya chakuhigura mahira. Nanjuge tumuhe okido ya kunyitirira kumunyitirira. Najua penye anafanya kazi hajarudi kazini. Ule guteithio ni Ngai. Uyu twashokirio ni Ngai. Ni hiyo kodo. Ichino ni gwamukira. Ciama. Ule guteithio ni Ngai. Okay. Okay, ndo Ngai. One Ngai utushokeirie. Asanteni sana. Bwana awakumbuke sana sana sana. Yeye murikane muno. Asanteni sana. Tushukuru Mungu. Tuwashakirie Ngai ngatho na gutushokeria magere. Tuwashakirie Ngai ngatho. Ukaya ndo Ngai. Okire mundu ari na kio ndukamake. Ugure itunda onokoro ni 10 kana kibao. Ari meroni. Kwanyu gutikana je mirimu. Gutikana je mirimu kwanyu. Kunyitira kuria kwiko kwina ndwari kwanyu. Kuhitukira support ino ya magere. Ngai agutie ndwari kwanyu. Ukaitu ng'ang'anai gwikira haha. Ng'ang'anai gwikira haha. Ukaitu andu a Ngai. Matunda maria praise and worship tuside kwanza. Matunda maria mogira atwarire thibitari. Ona muge matwarire thibitari. Ale mone kuria riu akohota kuria leka itumuhe. Riu akohota kuria leka itumuhe. Ale matwarire thibitari matunda na juice matinyuaga na matiriaga. Riu ni akohota kuria uyu. Kiuta muhe ni wa kuria. Asanteni sana andu a Ngai. Rehei. Niwe Ngai warehe ngiri, niwe Ngai warehe 5, niwe Ngai warehe 200, we warehe 50, we warehe 10, ona we warehe 5. Mishigi na kibiriti ya gwakia kasi. Asanteni sana. Ngai amurathime muno. Okiro kurehe ni kirathime. Okiro kureha ni kirathime. Okiro kurehe niwe wega ndi kwihuria kiondo giki. Oguo kiondo giki kaihura. Mihuko yanyu ikaihura oguo. Oguo kiondo kiu kaihura mihuko yanyu ero ihura oguo. Ngai amurathime na mweke maundu mega. Asanteni sana watu wa Mungu. Asanteni sana watu wa Mungu. Kuri mundu aremo ni kurehe tondu ndena namba ya thimu. Magire namba yaku ya thimu ni iriku? 0720
225 298 cokera rĩngĩ 0720 225 298 message nĩ cia kũingĩra. Andũ a Ngai reke tũrũgame. Ona nĩ gũtũmona thimũ. Mwathani tũgũcokeria ngatho. O rĩngĩ tũgũcokeria ciama rĩthe itũmagĩrĩ. Ũyũ ũrakomete gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ agĩkĩrwo maĩ ona atakwĩmenya. Ũracoka ũramwarahũra ũramũcokia mũciĩ. Na rĩu ningĩ no mwarahũrĩte kuma gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ ũkamũrehe nyũmba-inĩ yaku. Thaa ici cia andũ aku ici matambũrũkia nĩ tondũ wa gũthiĩ kũgũra matunda ona kũgũra ndawa iria marũithĩ itũ aratũmĩra ona ũndũ ũngĩ o wothe ũmũhinyĩrĩirie ona arĩ na ndwari akahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa kwaga mbia cia matũmĩro marĩa enamo. Mwathani andũ aya nĩ marahũra ngoro yake. Ndoa gũcokeria ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro we wari na mũgambo waku atĩ ndungata ĩno ĩrũgame we nĩ ũharĩrĩirie indo ciayo. Nani Mwathani ndagwathĩkĩra acio nao macoka gwathĩka Mwathani ũngĩrwo marathima no ũmeke maũndũ ma magegania ũguo maihũria kĩondo gĩkĩ nĩ kuoya Jehova Ngai ĩtũre ihũrĩrĩire ona Mwathani ndwari iria cingĩkorwo cirĩ mĩciĩ-inĩ yao kana iharĩrĩirio kũrehwo mĩciĩ-inĩ yao kũhĩtũkĩra gĩko gĩkĩ meka. Mwathani aria o mũgambo o ũmwe tu gũtikagĩe ndwari na Mwathani kũrĩa kũrware kũhonwo nacio indo ici gĩthiĩ gũtũmĩra marĩ wĩthĩ itũ o njĩra ĩrĩa o yothe agũtũmĩra nayo nĩ twacirathimithia ituĩke cia ũteithio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na thĩinĩ wa nyũmba yake. Our humble prayer in the mighty name of Jesus, our Lord and Savior. Father, they do pray, they do believe. Bwana wabariki sana. Twakinya muthia wa service itu ya muthenya wa umuthi na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mary wa Irimũ wa Kamau na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Umuthi tũgũtongoragio nĩ Tumaini District me hamwe na Muthaiga service ya mbele, that is English service and the Kikuyu Service, na tunashukuru Mungu sababu ya hiyo. Naomba tusimame turugame na igũrũ tuge wega wa Mwathani. Aya wega na ndu atani na ugwatane wa Roho Mutheru. Amen. Aya tugicokia Bible back to the vestry turahoya praise and worship maturid arwimbo. Etumaike amo nona liwari akande Ambura yure okinya eje metaro Niketige ayo na nike maka Nimugitire nire ugotigyo na Eka nego ya ora Nego ya ora Merigo ya na merito Yedege na otengo tonya Jerusalemu Nego ya ora